ũcio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi wi karibu sana utungata-ini wa mahoya ma hwaini thiini wa kigongona gia Theophilus TV na ni njui wi kuo muno mwena-ini wa YouTube, mwena-ini wa fan page, mwena-ini wa Theophilus TV na channel yakwa Bishop John Githiri. Ngai amurathime muno muno na mutoranirie aria twikuo na aria tugukinya ona aria megutukorerera haria megutukorerera. Thayo ni njui ni watinda naguo wa Mwathani, gikeno ni njui ni watinda nakio kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, ni na nie ningenetio ni Ngai, ngetigira Ngai muno muno na ngathura mehia ni tondu uthamaki uyu turi thiini waguo ni wa gwitigira Ngai na ugathura maundu ma waganu. Ngai atuteithie muno muno na turuirire na tuhotanire maundu-ini mothe. Na ni njui thayo na gikeno cimanaga na kuri Ngai no hotani umanaga na kuri Ngai. Twi hamwe nawe utungata-ini wa mahoya ma hwaini. Mwathani arogocwo muno na gukorwo tukinyitie mwaka hau ri ungitara kuma haria twambaniriirie nawe ri na kuma haria wamenyeire na haria nani ndakumenyeire ri ona gutuika ni handu muhatagiriria muno na hau ni muhatagiriria andu a Ngai tondu inyuothe ri aingi anyu ni manjui ona tungitungana haria bara ni mekuhota kumenya ucio ni Bishop. Ni uthiaga handu ukageithio kero tukoragwo nawe online ni njitagwo na no nie mona tungitungana wage kunjariria ndingikumenya. So uguo hau ni muhatagiriria muno. Uguo ni tukwenda mwaka uria ungi tukinyukie makinya nigetha tukimenyane wega na ndugu wikirume. Mwathani arogocwo. Ithe ndiguaga ta kwiragwo ati ndugu ni makinya. Bwana asifiwe sana. Na ningenagio ni inyui ni tondu wa haria turutanitie na hau tukinyanitie ni tuonete hinya na unene wa Ngai. Rugendo ruru rutikoretwo rwi ruhuthu ona tukiambaniriria nawe ri uguo ri tiguo rari ona tukiambaniriria nawe ri uguo ri tiguo ndirari. Ni tukuranitie na njira ino na iri ingi, ni tunyitanirire na njira ino na iri ingi na ni turugamitie riri wira wa Ngai. Wira wa Ngai ni turugamitie ariu na ari ithe witu. Ndungata cia Ngai wira wa Ngai ni turugamitie ona korwo tutire gitugi gia gucuria tawa tuhandite na hau nja to tutiumagarite Judea na Samaria na matura maria mangi. Ni ndiretekia Ngai ni egutwihokera kumagara kuhanda itugi cia gucuria tawa na kuu nja nigetha utheri uyu ri utherere andu othe na nigetha thayu uyu ri wonekane kuri andu othe. Githi to o muthenya no ndu waguo o muthenya ni uiganagwo ni maundu maguo. Uguo ningenetio muno muno ni inyui na ni ngoretwo ngira Ngai amuririkane muno ona muhotanire muno ni tondu wa makinya maria tukoretwo tugikinyukania nawe mahoya-ini ma hwaini. Ni tuma tukorwo na Reverend Rachel no homa no iramuikarira na Ngai witu ni njui no ekumuhotanira na thauti ni uraga ikora ringi ni waragia muno na kuria turari ni kurari kundu kwina heho kundu kwina rucini ni heho rucini hwaini ni rukungu gwatukana to maundu tuingi uguo na ukaigua ni raiguira homa haraihu na ithuiri tuhana arutani na tukoragwo turerutania kiugo kia Ngai. Ndungiaga kwaria na waria muno ri ni ugukihuma na mugambo ni ugukika ati no Ngai witu no mwihokeku. Twarikanira akarwa kihuruka nigetha
kahoma kau kambe karikarikire na kambe gathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No nĩndĩretĩkia Ngai no mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda gũkũria kĩũria kĩmwe na ũnjokerie. Bwana asifiwe. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, no ũhote kũmenya nĩ matukũ maigana mathiru kuma rĩrĩa wamenyire? No ũhote kũmenya nĩ mathaa maigana mathiru kuma hĩndĩ ĩyo wamenyire? No ũhote kũmenya, no ũririkane hihi ona ndagĩka na second no ũmenye nĩ second cigana thiru na ndagĩka cigana thiru? Mwathani arogocwo. Angĩkorwo no ũhote gũgĩtara rĩ na thikũ kana na mĩaka kana na mĩeri rĩ, nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ũteithĩkĩte atĩa? Harĩ ũndũ nyongereire value ũtũũro-inĩ waku kiugo-inĩ kĩa Ngai? Harĩ ũndũ nyongereire value ũtũũro-inĩ waku ũthamaki-inĩ wa Ngai? Nĩ tũgarũrĩte meciria maku? Ngoro yaku nĩ hotete kũrũgama wega na ĩgatua matua mega na marũmu ma kũrũgama kiugo kĩa Ngai? Mwathani arogocwo mũno. Gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu twamenyana inyinyi rĩ na ihinda rĩu tũmenyanĩte rĩ, nĩ ũrona ta tũngĩhota kũrũgamia ũndũ nawe na ũrũgame? Nĩ ũrona ta tũngiuga twaimagara gũthiĩ kũhunjia mabũrũri maya mana gũkũ ũguo marĩa maritũ mũno na tũthiĩ tũhunjie? Nĩ ũkuona tũngĩtĩkia atĩ no ngwĩre tumagare, kana tũngĩni trust ũngĩnjĩra ingĩkwĩra tumagare tũrorete ke tũhũthĩre kũrĩa andũ aingĩ mũno a Theophilus TV. Nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena-inĩ wa USA, nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena-inĩ wa UK, na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena wa Canada, na nĩ tũkoragwo na andũ aingĩ mũno mwena wa Qatar. Okay, mabũrũri macio rĩ, ingĩkwĩra atĩrĩrĩ, wethe mbeca wĩrĩhĩre ndege tũtũngane Qatar, twathiĩ kũhanda gĩtugĩ kuo gĩotheri gĩtherere thĩ. Mwathani arogocwo. No wĩtĩkĩre kana ũngĩ kũu nĩ kwaritũha bishop, kũu nĩ kũmũreke ngwĩre? He mũthuri twahunjagia nake na haha Ndondora na rĩngĩ nĩ twagĩthiaga mahoya nake mũno, na nĩ twathiaga tũrĩ anake anyinyi tũgatukĩrwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu tũtirĩ na mũndũ ũragĩtũria, tũgatukĩrĩrwo. No we arĩ mũthuri, by then nĩ arĩ na mũthuri, nĩ arĩ na mũciĩ na nĩ arĩ na mwana mũnene. Rĩu ũcio nĩ mũirĩtu mũgima na ũcio nĩ mũirĩtu mũhiku. Twathiaga tũkahoya twĩ gwake mũciĩ. Akenaga, akoragwo iyũrĩrĩirwo tondũ nĩ aramenya ndariuma nja ũtukũ, tondũ nĩ arĩ na spirit ya guoya. No tũngĩathire kũndũ na kũu ũguo kwa Pastor Mwai, kũrĩa kũngĩ kwa athirĩtu angĩ metagwo Jennifer, Jen Mukundi, na Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ ndamũteithagia wega na nĩ ndamũtongoragia wega, na nĩ mũbatiĩ kũnjethera kanyamũ gũka gũkĩnjĩra mzee, mahali tumefika tumeona mkono wa Bwana. Tondũ ngurubu nyingĩ iria ndakoragwo nacio nĩ ciatoranirie mũno na andũ aingĩ nĩ matoranirie mũno. Mwathani arogocwo. Na amwe rĩ nĩ andũ mena indo nyingĩ mũno ũmũthĩ, na manjĩraga atĩrĩ niĩ ndingĩhota kũhikania tondũ rĩ, hikanie rũcinĩ heage mũtumia cai na ranjinga rĩu tondũ mũtu ũcio nĩ wona wĩ empty rĩ, no nginya na wĩ moko-inĩ maku rĩ, no nginya ũtigĩre nĩ wawĩkĩra kĩndũ ũgakũria. Ũmũthĩ ndĩmeraga atĩrĩ mũtite atumia, nĩ ũrutĩte wĩra mũritũ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio rĩu twathiaga gwake akahingũra na tũtihoete na ndĩraririkana, akahingũra kamũrango atĩ inyuĩ gĩthiĩ ũhoro. Ndakĩmumaganya ndangĩmumia makũmbĩ-inĩ, no konyiro rĩrĩa kwatuĩka fellowship ĩ gwakwa kana ĩkũ, tondũ niĩ ndagĩikaraga Ndondora phase 3 we ciakinya 4:30 oimaga karoro ũguo egũthiĩ henya ndangĩkugĩra ũhoro nĩ guoya. Niĩ ndiendaga ithako na mĩkora, nĩ atũrĩte na guoya ũcio. Rĩu nĩ twathekaga na no twakenaga tondũ no twamwendete. Rĩu rĩ gwĩ kũndũ tũtamwĩraga tũgĩthiĩ, hau nĩho nyuma tũkamenya kũndũ kũu tondũ nĩ kũritũ mũno rĩ,
nĩ kũndũ gwĩtagwo gĩtarĩ marigũ, na waigua gĩtirĩ marigũ kĩu gĩtiarĩ marigũ ma biũ kũu Ndondora, na nĩ hunjĩtie mũno mũno kũu itũũra rĩu, na Ngai nĩ anjĩhokeire gũkorwo ngĩhunjia mũno slums-inĩ, ndimenyaga nĩkĩ. Mũkuru kwa Njenga nĩ hunjĩtie mũno, Ndondora nĩ hunjĩtie mũno, Korogoco nĩ hunjĩtie mũno, na Ngai witũ no mũtugi, na rĩu nĩ hĩndĩ andũ mamenyaga nĩ niĩ no Ngai akĩrĩ o mũtugi, na Ndondora nakuo kũrĩ Korogoco kũrĩ gĩtugĩ ndatigire ndahanda, na no gĩtũrĩtie Ngai mũno, na nĩ ngenaga mũno mũno nĩ maũndũ ta macio. Rĩu gwĩ kũndũ tũtamwĩraga, na rĩu we ndiramenya kana ũhana mũrata ũcio wakwa ũtarĩragwo kũndũ kũmwe gũgĩthiio kana nĩ ũrĩragwo. Twerana atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twathiĩ kũrĩa tũrathiĩ kũrĩa Boston, na to nginya tũkorwo tũthondekeirwo nĩ andũ magatweterera. Gũtũmana kwa Ngai rĩ, gũtũmana kwa Ngai gũkoragwo gwĩ kũhũthũ mũno, ona mwĩto wa wĩra wa Ngai rĩ ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Mwathani arogocwo mũno na mũrũ ithe witũ. Ngũragia atĩ harĩa tũkinyanĩtie nawe rĩ, no ũhote, no wĩtĩkĩre, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mũtumia, wĩ mwana mũnyinyi, gũkwĩra tũrathiĩ Isiraeli na twathiĩ kũhunjia, tũrathiĩ Qatar na twathiĩ kũhunjia, tũgatũngana kũu tũrĩ andũ 160 ũrĩa tũkoragwo haha. Mwathani arogocwo. Tondũ niĩ nĩ buildĩte trust nawe, nĩngĩte na wĩtĩkio nawe, na nĩ ngwĩhokete ta mwarĩ wa maitũ, ta maitũ, ta baba witũ, ta my brother, ta my cousin, na ta mũrata, na ngakwĩhoka mũno. Niĩ ũngĩnjĩra tũthiĩ no tũthiĩ, ndingĩtigĩra. Kana ũkuga kũu nĩ kũritũ mũno, kũu gũkwenda rĩrĩ, kũu Bishop, kũu rĩ, kũu gũkwenda kwambanga kũhoerwo mũno. Aca, nĩ ũyũ ũndũ ũmwe kũhithũrĩria hitho ĩmwe, magũrũ maku nĩ marathime, na ũngĩkaingĩra thĩinĩ wa itũũra irume nĩ kũrathimwo rĩrathimagwo. Moko maku nĩ marathime, ũngĩkaingĩra thĩinĩ wa itũũra irume wambararie moko maku na igũrũ nĩ kĩrathimo kĩonekaga. Na nĩ maandĩko, Jona itũũra rĩu rĩtiarĩ irathime, no aingĩria magũrũ kuo itũũra rĩu rĩkĩrathimwo. Na nginya mũthamaki ũcio agĩathana andũ othe mathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, mehinge kũrĩa na kũnyua, ng'ombe itikarĩe. Ũguo ng'ombe nĩcio ciamahitithagia, mahiũ matikarĩe, tondũ makĩrĩa mahiũ maya mahũna rĩ maganagĩra Ngai, maremagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ nĩmo mambire kũherithio, mahiũ macio mamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No tũtwarane hamwe. Kĩu nokĩo kĩũria kĩrĩa ingĩenda ũnjokerie, na nĩngwenda njĩkĩrĩrwo kĩrĩa ũmũthĩ nĩ ngũthoma message nyinyi, no gĩthagathaga gũcokia kĩũria kĩu rĩ ndũgacokie tondũ wĩ online, ndũgacokie o ũcokie tamba ũrikĩre. Tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ takoragwo gĩthagathaga enjeyo meciria maku, na menye atĩrĩrĩ ũthurĩtwo nginya rebu ĩrĩkũ, wamũrĩtwo nginya ha, na kũmwe rĩ ũmenye andũ matiguaga gĩthũngũ na matiguaga gĩthweri kĩrĩa ũmenyerete kwaria. No ũririkane nĩ ndakwĩrire tũtira strain kũhunjia Ngai. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ agarũraga ruga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene mĩario, na nĩwe ũcenjanagia maũndũ mo. Twathiĩ kũrĩa akorwo nĩ Ngai rĩ, tũrabatara kwaria Gĩisiraeli, tũrabatara kwaria Kĩbaranja, tũrabatara kwaria ruga ciothe nĩ cia mwene we, na nĩcio ci haha thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na ũtuĩrie kũndũ kũingĩ kũrĩa Paũlũ ahunjagia thĩinĩ wa New Testament, he Bible ĩho twaheagwo gakoragwo ge kanini mũno ga gũikia mũhuko thukuru. Nĩ ndĩmũhe ũhoro wa mũndũ ũrĩa woimire na vision ya Biblia ĩyo, nĩ gakoragwo kandĩkĩtwo languages iria cihũthĩkaga mũno na kũhunjia kiugo kĩa Ngai na iria andũ maiguaga. Mwathani arogocwo. Ndũkaigue wĩna thĩna kwenda kwamba kũmũikĩria mũrigo ũcio tondũ rĩrĩ, by the way, ndũgecirie tũgũtũra tũikarire gĩtĩ gĩkĩ atĩ tũgathiũrũrũkaga ũũ. Nĩ tũgũgĩikarĩra tũkĩhunjia, no rĩrĩ he ikinya tũngĩkinya wĩra-inĩ ũyũ, he ikinya rĩa wĩtĩkio tũngĩkinya na tuone nĩ to Paũlũ ariũ na ithe witũ. Bwana asifiwe sana. We nĩ ũraigua to ngĩhota, nĩ ũmĩrĩirie ngingo, kana ũkuga kũu nĩ kũũru mũno, kũu nĩ kũritũ mũno, kana ũkoima ũtemete ihenya, kana ndũngĩhũthĩra ciringi yaku kũgata ndege, ngwĩrĩte tũtũngane Canada, ngwĩrĩte nĩ tũtũngane kũna, ngwĩrĩte nĩ tũtũngane kũna, ũkarũgama ũkageithia andũ ũkauga niĩ rĩ njĩtagwo Josephine Wanjoya
kuma USA na hindi yo twirire twikatara ni ukire mwathani arogocwo muno undu ucio mahinda maria nditingai unjaririe undu uyu ndukae kuhingicithania ni uria mundu akenaga ageciria na undu ureciria ri mundu wa Ngai ri meciria macio ingitua ni matua Ngai ni amoimaga thutha mwathani arogocwo na ndamba kwaria uguo ndigetha wambe uingirie undu ucio meciria-ini maku nigetha nyone yaku ihana atia. Bwana asifiwe. Na sa yaku ihana atia, gwitikira gwaku kuhana atia, kwandika haha uguo oro-ini ni ngumenya. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndagũkumia mũno. Ti-itherũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ tũtwaranĩte nawe na nĩ tũkwĩhokete. Ndũgũtũtiganĩria ona rĩu no twetereire ũhotani waku. Tũtigũgũconora na tũtikuma njĩra-inĩ ciaku. Nĩ njũĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũrĩ na ũrĩa ũngĩ ũharĩrĩirie ũtungata ũyũ. Na tondũ nĩwe ũheaga andũ aku meciria ma ũũgĩ na nĩwe umaga matua ma andũ aku na thutha, matua marĩa tũgũtua na ndungata na ngombo cia wĩra waku megũkorwo me maku na magũgũtĩithia na magũkũgocithia. Tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ nĩ tondũ hau tũkinyĩtie nĩ tũmenyete wĩ Ngai. Nĩ tũmenyete nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotani. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge moko-inĩ maku. Matua marĩa andũ aya mangĩtua magũgũtungata Ngai ũmoime thutha. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani wĩgocithie na wĩonanie. Tũkĩambĩrĩria program ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thikũ iria itigarĩte mwaka ũyũ ũthire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe tũhĩtũkĩire mwaka ũyũ, marĩ mega marĩ moru nĩ marehete kĩrathimo. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe moru nĩ ũgocetwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mega nĩ ũgocetwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya na tũcokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Tareke njokie mwena-inĩ wa YouTube. Screen ĩno yakwa ĩ hakuhĩ na niĩ no nguona mũno. Ĩyo ĩ kũraihu ndirona kĩndũ. Ĩyo mwekĩra nĩyo ĩ kũu mũrango-inĩ. Twĩkĩre ĩno ĩ hakuhĩ nĩgetha hote gũthoma message. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ wega gũikagia ndia mũtĩ andũ a Ngai. Nĩ wega gũikagia ndia mũtĩ. Na nĩ wega kwagaga nganja na rĩrĩ, na nĩ wega kwagaga nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mũtikagĩe na nganja na Ngai ũcio twĩtĩkĩtie. Na niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndũkagĩe na nganja nake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndorĩria kĩũria. Amen. Nĩ ndĩrona andũ nĩ macoketie ciũria. Nĩ mũndũ rĩtwa roiga kũrĩa Ngai egũtũtũma nĩ tũgũthiĩ, nĩ ndĩharĩirie. Rĩrĩ mũthoni akoiga amen. Chris Mulaya, with the help of the Holy Spirit everything is possible. Amen. Milka Gĩtaũ akiniita nitaitika. Irene Nyaga, amen. Lydia Nduta, ndirĩ na guoya wĩra-inĩ wa Ngai tondũ nĩwe ũhotithagia. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega.
Simon Duty Aloiga, I will be very much willing if it be in accordance of God's will. Amen. God's child, ndeharirie guthii o kuria Ngai anginduma atutongoretie gutire kundu tutangithie gutwara kiugo. Amen. Hallelujah. General Swamite. Amen. Wira wa Ngai ndietigagira njiguaga ngiamba mbu ni kwenda Ngai ni kuria andutite ritwa riake riro gathwo tene na tene. Amen. Ngai amurathime muno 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 na mwike wega na ndona ni mucoketie ciuria kiuria kiu ni mucoketie ya Teresa Musume. Yes, God's grace is more sufficient, nothing impossible before God our Maker. Mwathani erogoso. George Masalia, we declare divine healing upon her nose. Negothoma Ngai akuririkana muno George Masalia. Teresa Musume, Ngai ni mwega ni ekumuririkana. Ndithomete ciothe. Florence Wajiko niguo Bishop ukaire cie ucemanie na the Theophilus family. Amen. Joki Rahab niguo Florence Wajiko no tuguka na ithuĩ ndege itũ ĩgũkorwo ĩ special. Ithuĩ ndege itũ ĩgũkorwo ĩ special. Mĩthiĩre itũ ĩgũkorwo ĩ special. Na tutigũkua tutahingĩtie uria Ngai arĩtie na ngoro ĩno. Ona mwetigĩra na mwamaka niĩ ndikũmaka. Mwathani erogoco. Na hena gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njũrie kĩũria kĩu. Teresa Wambui, Jesu akumie mũno Bishop na kanitha. God's child Bishop no gũtũmenya. No wega Hannah Masalia tuned and ready to hear. Ngai amũrathime muno muno na mwike wega. Epic Dwati Eroiga Amen Bishop, I can preach, but I need one more steps of reading the word of God and understanding it more. Hannah Masalia, led by the Holy Spirit. Yes, I will. Amen. Joyce Wabogo Aloiga kugata Isaia nitume nitaenda popote. Jehova ni egũtũhotithia maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ George Kieri. Kimanian, I will go. Kimanian Aloiga, I will go if it God will. I'm ready, and the word of God will be preached in the whole world. Amen. Mwaria wa Sayuni nĩndĩharĩirie gũtwara injili mbere tondũ ndĩrathiĩ na mwĩrĩ na thakame. Ndĩrathiĩ na roho wa Ngai na nĩekũhũthĩra ũrĩa angĩenda. Nĩ mwĩhokeku. Amen. Mimi Wanjiku, Lord Jesus, I will live for you in our season and out of season, in lack and in plenty. He is always a promise keeper, and his promises are yes and amen. Mwathani erogoco. Hannah Masalia, first time I heard you on YouTube about 6 months ago, I knew this is my church and where I ought to be. In fact, I had to go back and listen to all the previous teaching, which I do up this very date. Amen. Hannah Masalia. Ndire na guoya wĩra-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotithanagia. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Tathikĩrĩriai na mũthikĩrĩrie wega na mũnyite. Ndũkanagie na nganja ũndũ-inĩ o wothe ũrarĩrio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. He hĩndĩ ndũma ciarĩ nyingĩ mũno na ngwĩciria marũtũ mathirire. Ndũma ciathirire nĩ marũtũ macio gũtuo andũ makĩnyua maĩ namo. Na marũtũ rĩ, maĩ matiĩnyitagĩrĩra marũtũ-inĩ ma ndũma. Ona irũtũ rĩu rĩngĩtua maĩ rĩtahe maĩ ũnyue tondũ twanyuaga namo na mwarie ma ona nĩ nyuĩte maĩ na marũtũ ma ndũma. Maĩ matiĩnyitagĩrĩra irũtũ-inĩ ona gatarĩ kaũndũ bane, ona gatarĩ kaũndũ ka mwago
iruto rĩu rĩtinyitagĩrĩra kĩ maĩ. Nũĩ nĩkĩ? Tondũ nyina wa iruto rĩ ena mĩri mĩega maĩ-inĩ. Iruto rĩtirabatara maĩ, iruto rĩtirabatara maĩ, kĩrĩa kĩrabatara maĩ nĩ mĩri na nyina ũyũ gwĩtwo ndũma. Mwathani arogocwo. Ũguo iruto rĩtirĩ na stress cia maĩ, rĩanyuire maĩ rĩkĩigania kuma rĩrĩ inyinyi. Mwathani arogocwo mũno. Narĩo rĩkaga ũguo ĩ, iruto rĩu ĩ, ũngĩrĩkonya kuma ndũma-inĩ nĩ ũndũ wa mwĩtĩo rĩ, ĩkũmenya kwao maĩ ti thĩna, kwao mĩri ĩna maĩ, nyina ena maĩ, ũcio ũgwĩtwo ndũma rĩhohaga ta kũbucia kwa ritho. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ akĩambĩrĩria nĩ akũĩ na nĩ enjũĩ, na Ngai nĩ ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire tũgomane haha niĩ nawe. Ndikwenda kwamba kwaria maũndũ maingĩ ma kĩoneki kĩrĩa kĩho kana mũndũ ũrĩa Ngai athugundĩte, nĩ tondũ wa ahukia a cioneki na kĩhithĩtwo roho-inĩ wa Ngai rĩ, na thakame-inĩ ya Jesu Kristo gĩtarĩtio rĩ, gĩtiteng'eranagio nakĩo nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. No ndĩna kĩoneki kĩega igũrũ rĩa wĩra ũyũ wa Ngai. Kiugo gĩkĩ rĩ, ta njĩra-inĩ hagĩtahunjĩte, ta njĩra-inĩ hagĩtakinyĩte, gũtirĩ nũ toĩ Ngai ekuo, gũtirĩ nũ toĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kiugo gĩkĩ ona mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, hatirĩ. Mwathani arogocwo. Ndaria ũhoro wa gũthiĩ kũhanda itugĩ cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Mũndũ gwĩtwo Paulo nĩ agĩire na thĩna hanini nĩ ũndũ wa igongona iria ciahandagwo nĩ Elijah. Na haha ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita wega na kana nĩ ũgũtaũkwo, tondũ igongona nyingĩ Paulo amomoraga ciahandagwo nĩ Elijah ikagarũrwo, na iria Elijah amomoraga cia ngai cia Baali no ciacokaga gwakwo rĩngĩ. Na nĩkĩo ũkuona mũndũ ta ithe wa Gideon ndaiguire thĩna, Joasu, gwaka kĩgongona kĩa ngai cia Baali na gwaka Ashera ya kũhoyagĩrwo, tondũ arĩ matigari ma andũ arĩa moimĩte Misiri arĩa makagĩra Firaũni igongona icio cia ngai cia Baali. Igongona icio cia Baali nĩ ciambararĩte mũno thĩinĩ wa thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrabatarania hinya mwerũ wa Ngai, ũhoti mwerũ, ũũgĩ mwerũ umanĩte na kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, ũrĩa ũkũhũthĩka, ũrĩa ũkũhũthĩrwo kuonia andũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ti atĩ matiũĩ, ona hĩndĩ ĩyo no marĩ kuo athĩnjĩri Ngai, githĩ ndwakĩririkana na nĩo mambithirie Jesu Kristo. Toya mahinda marĩa mũndũ gwĩtwo Paulo athire itũra rĩa kana bũrũri wa Athens, na ũnjĩre tũmĩtaga Athene na Gĩkũyũ, ĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ Athens. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tondũ arĩ mũgeni kũu andũ moigire atĩ rĩu nake wa mũkano rĩ, ũyũ rĩu ũka gũtũruta atĩa bũrũri-inĩ ũyũ. No nĩgetha andũ acio mamũthikĩrĩrie nĩ atĩa Ngai ekire na mũndũ gwĩtwo Paulo. Paulo ndatigithĩirie kũruta wĩra wake ũrĩa ahonokirio, ndatigithĩirie gwĩka ũrĩa Ngai amũtũmĩte ageke, na ndetigĩrire nginya ciama icio ciothe nĩ twerwo nĩ God's child. Athens is in Greece.
Greece rĩ ethini wako to nĩ tũthoma tũkaigua atĩrĩ nĩ kũrĩ niĩ ndiũĩ ũhoro wa geography mũno Greece nĩ ndiũĩ ĩkũ no hena gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njũrie ũguo nĩgetha mũnyite Mwathani arogocwo mũno kũrĩa ndungata ici cia Ngai ciatigĩire wĩra ciatigĩire kũ makwĩ one rĩu nĩ hĩndĩ wa gweta nĩ hĩndĩ wa gweta mĩkarĩta Ngai akũrathime gwetagĩrĩra kiugo Europe harĩa wĩra ũcio watinĩirio mĩri ĩyo nĩ ĩgũthundũka na ĩgũthundũka na hinya mũingĩ makĩria ma ũrĩa inyuĩ mũreciria na angĩkorwo Ngai nĩ egũtwĩhokera that mantle ya andũ acio marĩ ake tene ũrabatara nginya rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe rũkorwo rwĩ rũhonoku ũrabatara nginya mata maku makorwo me mahonoku to tũtirĩ tũrehokerwo manto na ũthikĩrĩrie nĩ gwĩtua tũretua ũtungata-inĩ na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua aigue ũkararie kana wĩtĩkie ĩrĩa yarĩ na Paulo na Petro ithuĩ tugaga Jesũ nĩ Mwathani tarĩ mũtugo o makiuga Jesũ nĩ Mwathani tarora ruo rũrĩa rwarĩ na arutwo arĩa mathiaga Emau moimĩrĩrwo nĩ Jesũ to matiamũmenyire matiatigithĩirie kwaria mũthuri ũcio akĩmoria atĩ kũrekĩka atĩa we mũthuri ko tũrĩte Jerusalemu wiki nona mang'ũrĩ macio ko taiguĩte ũrĩa gwĩkĩkĩte na matiamenyaga nĩ Jesũ mararia ũhoro wake na nĩwe marahe ũhoro hena ruo rũtarĩ rũraciarĩka wega kĩgongona-inĩ na tondũ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa aguũrĩtie na tondũ Ngai kũrĩ maũndũ marĩa erekeirie wĩharĩrie wĩaũre wĩtherie twa hihi kũnengerwo manto ya wĩra ũyũ angĩkorwo mahunjagia thĩ yothe makaiguĩka rĩ nginya ũmũthĩ rĩ ithuĩ na kiugo nĩ twandĩkĩirwo rĩ mabu nĩ twandĩkĩirwo rĩ Roho Mũtheru arĩ igũrũ ritũ rĩ nĩ amahũthĩirio wĩra githĩ ti ithuĩ nĩ amagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩruta wĩra mũritũ githĩ ti ithuĩ guoya nĩ wa kĩ arĩ na rithe itũ ndũrekei ndige gũtahĩria gwĩtagwo gũtahĩria kĩ njaũ kana nĩ gũtahĩria kĩ ndige gũtahia ciothe ndigĩrie njaũ nĩguo ngakwĩragwo Bwana asifiwe sana nĩ kũrĩ andũ amwe koretwo ngĩshare nao maũndũ me thĩiniĩ mũno motungata maũndũ me thĩiniĩ mũno matarĩ na itherũ ona angĩ makanjũrĩra ona ũmũthĩ ũyũ makanjeherera atĩ haiya ona ũkahorerio thimũ no Ngai kiugo gĩkĩ nĩ tũgĩthomaga theory but gwĩka ũndũ ũrĩa wĩ haha thĩiniĩ practically tũtihotaga Mwathani arogocwo tarekei ndĩmwĩre twĩharĩriei tũhũthĩrwo nĩ Ngai na kũrĩa guothe Ngai egũtũtũma mũreke tũkahunjie injiri na ndũkende gũtũmwo kũndũ kũhũthũ ndũkende gũtũmwo kũndũ kũrĩa kũrĩ thahabu na fedha tondũ thĩ ĩno nĩ ngariũranie
no twage kũhũrwo na mahiga ũrĩa Paulo mahũragwo na mahiga, no twage kũgerera maruo-inĩ marĩa mageragĩra, no mbara iria tũngĩgerera thĩinĩ wacio no ikorwo ciĩ nditũ gũkĩra ciao. Tondũ rĩu nĩ andũ maretua ahonoku, no tio, na ũramũkĩrwo nĩ moko-inĩ, ũramũkĩrwo nĩ moko ma andũ ageri ngero ahonoku, andũ oragani ahonoku. Mwathani arogocwo. Na ũmũthĩ, ndĩti ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, nĩ wega wandĩke na ũmake. Ngai akĩndeithia ũhoro wa kũhunjia thĩ yothe, nderire andũ a Kawangware aingĩ ao nginya magĩthama kanitha. Andũ a Njatha-inĩ makiuga ũyũ bishop rĩ nĩ athũkaga handũ. Rĩu nĩ ndege rĩu tũrĩingĩraga tũgagĩkinya hau tũgathiĩ tũkahunjia. Rĩrĩa online yokire rĩ, na rĩrĩa TV hau ikinyĩte rĩ, othe ningĩ nĩ maracokire na Mwathani arogocwo manja bishop nĩ twagũtaũkwo na nĩ twanyita. Nĩ twataũkwo nĩ atĩa woigaga. Ona inyuĩ mũgũkĩhĩngĩcĩka rĩngĩ nĩ ũndũ ũyũ. Ti othe mangĩtaũkwo na ti othe mangĩaga gũtaũkwo. No wĩharĩrie tũtungate Ngai. Wĩharĩrie tũtungate Ngai. Na ndakwĩra ũhoro wa itugĩ cia gũcuria tawa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũiguanĩra ariũ na ithe witũ. Haiya. Andĩkandĩtie. Ona nĩwe ũkandirikania. Niĩ ti niĩ ngakũririkania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwendaga twĩcirie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Ayubu. Ũhingũrie Ayubu 1. Na ũririkane harĩa tumĩte, harĩa tũgerete na nginya haha tũkinyĩte. Ũririkane mũno na ndũkae kũriganĩrwo. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 1, na harĩa tũgũkinyia rĩ nĩho ũhoro ũcio gũthirĩra. Twarĩkia yothe nĩ sawa, twaga kũrĩkia nĩ sawa, na ũhoro ũcio nĩho gũthirĩra. Rũciũ ningĩ rĩ twambĩrĩria harĩa tũkwambĩrĩria twĩ rũgendo-inĩ rwa mwaka ũrĩa Ngai kũrĩa guothe Ngai atũgeretie rĩ nĩ ũkũ understand. Harĩa twakinyia rĩ Ngai twagatũrathima. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kwarĩ mũndũ bũrũri wa Uzu wetagwo Ayubu, na mũndũ ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru, na nĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ moru. Mwathani arogocwo. Na nĩaciarĩire ariũ 7 na airĩtu 3. Ayubu arĩ wa ciana 10. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500, na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agĩgĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe mwena ũrĩa wa irathĩro. Mwena wa irathĩro nĩ ũrĩkũ thĩna ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya, na nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio 3 a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga, akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, airĩtu akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo
atiragiria gwika uguo. Nona maundu macio mothe ri gutire mundu toy uhoro wa rugano rwa mundu gwitwo Ayubu, na ne waigua uria ari na mahio maingi, uria ari na ngamira nyingi, uria ari na ndegwa cia kuiganira macoki, ari nacio 500, na ndegwa icio ni ndaigua iria nene, mburu iria nene, mwathani arogocwo. No haha kamuraini ka mbere roiga atiriri, na mundu ucio ndari na ucuke na kurungerera ari o murungereru. Kiugo kiu nikio ngwendaga twambe turure muno. Uhoro wa kurungerera kana wi murungereru kana ndi murungereru, turari iruga-ini na nitwaririe uhoro uyu hanini, nitwahutire hanini mweri 25 na tukirikanira na inyue ithuĩ nitugukorwo twikeheri-ini ni tondu wa maundu maria Ngai witu atuhotithagia gukorwo tugika mwaka mwaka, na tukimuhe kirathimo nigetha muthie murie na munyue, na tukiuga mutikaigue mwina thina no horo ucio gigikinya hau. No riri uhoro wa kurungerera kwa mundu gwitwo Ayubu ri, takirai atiriri, ni kwagiririe aigirio magerio-ini, ni kwagiririe mathina monekane, ni kwagiririe uru umukore. Asa gutiagiririe, mwathani arogocwo. Githi turaigua ndari na ucuke na kurungerera ari o murungereru, gutiagiririe mathina monekane, gutiagiririe mburi ici ri cithire, gutiagiririe ndegwa ici cia kuiganira macoki 500 ithire, ngamira ici ri mwathani arogocwo, 3,000 ri kurungerera kwa mwene cio ri gutiagiririe ithire. Bwana asifiwe sana. Ndigiri ici cia migoma 500 ri kurungerera kwa Ayubu ona kwa gucuke gwake ri gutiagiririe ithire. Mwathani arogocwo. Ciana ici ciake 10 ri kurungerera gwa ithe ri na kurungerera kwa muthuri uyu gwitwo Ayubu ri gutiagiririe ciana ici ciake ing'auranio. Uguo ri rugendo rwa Ayubu rwari rwega na ni athiete wega na koimagara wega, nionete maundu mega na nionete maundu magima. No mani atiriri, hindi ya mwene hinya riria aheanire rutha athia kagerio ri, maundu maya ma Ayubu mothe ni macokire na thutha. Mwathani arogocwo. Na ciana ciake riria iraruga iruga ri, ona iritu ao ri, tondu ngugiciria ni makihikite, ni matumanagirwo ni ihe cia nyina na ithe, magoka makarianira hamwe na makanyuanira hamwe, makaruga iruga hamwe. Nake ithe wao Ayubu akoimagara, agathie akaruta igongona na mahaki ma njino, akoiga ndiraruta ri ni gukorwo hihi airitu akwa kana anake akwa ri maya gukorwo ni marumite Ngai, akaruta magongona me thiini muno na magongona marito muno. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ ciana citũ cia kĩroho rĩrĩa iraria na iranyua ri, ona rĩrĩa maregangara ri, ona rĩrĩa mareka atia ri, rĩrĩa marakĩrĩa na marakinyua na magakena ri, no tũkoragwo keheri-inĩ tũkera Ngai maririkane, no tũririkanĩre ciana ici. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tathikĩrĩria kamũini ga 6 nĩ tondũ nĩko ndĩrenda ũnyite mũno. Rugendo rũrũ rwa Ayubu githĩ ndwarũnyita, githĩ ndwaigua ng'ombe ciĩkuo, githĩ ndwaigua ndegwa ciĩkuo, githĩ ndwaigua ndigiri cia mĩgoma ciĩkuo, githĩ ndwaigua ndegwa cia gũcokereria macoki ciĩkuo, githĩ ndwaigua ciana ciĩkuo. Nĩkĩ waigua gũtarĩ kwa Ayubu? Tamba ũikare ũguo na indo icio ũiguĩte. Tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Tareke njokere kamũra-inĩ ga 6 tondũ hana hahĩngĩcaga andũ aingĩ. Na rĩrĩ kwĩ mũthenya ariũ a Ngai mathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao. Ariũ a Ngai rĩ no tũmone thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, okorwo ndĩrahĩtia kĩambĩrĩria 6. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na no mokire gũkũ mũhuro wa riũa, maandĩko moigaga makĩoera airĩtu arĩa monire makĩrĩa thaka. Na nĩ tũrĩ thoma ũhoro ũcio, na nĩ tũrĩ ũigua, na tũigua airĩtu acio moĩo rĩ maciarire kĩ, nĩkĩ kĩoimire ho. Mwathani arogocwo.
tathikiriria uigue kamuraini ka mugwanja. Nake Jehova akiuria Saitani atiri umako. Nake Saitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriuga thi ningi guceranga kuo o handu na handu. Saitani ni kimundu gitahurukaga, na Saitani riu ngwendaga guka uhoro wa kuhanda itugi cia wira wa Ngai, na we wigitugi kia wira wa Ngai. Ungirotaga rugendo ruria tuthiite na nginya Ngai atukinyitie ri, ni wiyui na ni wimenyete, ni wi wathe waku, ni wi wonja waku, ni wi hinya waku, ni wi wara waku uri ukururagia kigongona-ini, ni wi wakorwo ni ukururagia wara, ni wi wakorwo ni kuriuga uriugaga uno uri, ni wi unajua iyo mambo yote unajua, hakuna kitu yenye hujui. Rugendo rwaku ni rui uri ukoretwo thiite, akorwo nduri ucuke ri na wakorwo kurungira ni ukoragwo wi murungiru ta mundu gwitwo Ayubu ri, ni ui Ayubu ni oiwe ni murungiriru, ariu na ri ithe witu alikuwa anajua, na ni amenyaga we ni mundu mwagiriru maitho-ini ma Ngai. Mbona asifiwe sana. Nake Jehova akiuria Saitani atiri ate umako. Tathikiriria uigue Saitani acokirie, nake Saitani agicokeria Jehova akiuga nyuma kuriuga thi ningi guceranga kuo o handu na handu. Thino ri Saitani makurungariunga niki aretha. Umenye Saitani arariungariunga thi agietha mundu wa Ngai, mundu uyu wi haria raini iguru utari ucuke, na mundu uyu kurungirira ni murungiriru. Niwe Saitani arariunga thi handu na handu akigeria gucaria, tondu andu acio matire handu hamwe, andu acio athingu matire handu hamwe, matikitio gikabu-ini kimwe. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Nake Jehova kamaraini ga kanana, nake Jehova agicoka akiuria Saitani atiri ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ukona ati kuu thi gutire mundu ungi uhana take, ni gutuika ni mundu utari ucuke na kurungirira ni murungiriru, mundu witigirite Ngai na agathemaga maundu maria moru. Ino wanyita statement ino ni yau, ni ya kuma kanwa-ini ka Ngai. Ni uroranitie uhoro wa ndungata yakwa igwitwo Ayubu Saitani, ukona mundu ucio ni murungiriru. Mwathani arogocwo muno. Ukona ndungata yakwa ni nungiriru, ndiri ucuke, kurungira ni murungiriru, na mundu ucio ni etigirite Ngai. Mwathani arogocwo, na ni ethemaga maundu maria moru. Iwe gatagati-ini ka wira uria turutite kuma kiambiriria nginya haha tukinyite ri, ni hari uira ungirutirwo ni iguru, ni hari uira ungirutirwo ni kigongona kia Ngai mutura muoyo, kana ni uriugite o na o. To gukorwo ni utukanitie kigongona giki na magongona mangi urutite hitho-ini andu a Ngai matekumenya, wi murungiriru kana uri no cuke. Ni kuri muthuri uranjirire, na Ngai witu amuteithie muno, na arakorwo baba wao ni akuire, mamu wao ni akuire, brother yake ria nguru ni akuire, na brother yake ria nyinyi ni akuire, mwanake wa sister yake uria twitwo ithe ni akuire, muiretu uria twitwo nyina ni akuite. Riria hoyaga kirira akirwo athinje ndegwa citwo thakame haria bara-ini yukiititwo igathi kaburi-ini ya mburi ya ya ndegwa. Riu ningi ngigekirwo beceni, igekirwo igaitwo igathi kaburi-ini, ikiaga kuigana, igikorwo anga ni haraihu kuma haria marutagia ri ni haraihu. Gituika thinje ndegwa ingi magigiita thakame hau gate-ini, magithi maitite haria makinyitie, igikinya kaburi-ini riu ga ciana, igito ningi kiaga kuigana. Gituika koguo ugure ndegwa ingi, akigura ndegwa ingi, gugigikwo uria gwagikirwo. Na ndirakuhe uhoro wa kundu kuraihu, ndirakuhe uhoro wa kaunti itu ya Kiambu. Mwathani arogocwo. Na muthuri ucio tuturite nake online, na ni ahurire thimu muno, na ngageria kumukania maundu macio, no ndaiguire. Akijira we ikuũ icio ni arona ni ikuninwo ni thakame iyo ya ndegwa, na akijira we magongona macio ni araigua ni ekuruta.
na gĩkĩruta tu na ndarutire itamũkanĩtie, nĩarutire ndĩmũkanĩtie, ndarutire itamwĩrĩte tiga, nĩ ndamwĩrĩte tiga, ndarutire tũtaranĩirie nake nginya ona tũkahĩtanagia thimũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa arutire ngĩmwĩra, tondũ okire oimĩte bũrũri wa UK na agĩũka nĩ citizen kũu UK, nena mĩaka mĩingĩ na kĩndũ mĩaka 19 kũu kana kĩndũ 19, na njĩra nĩ aroka kũruta magongona macio. Ngĩmwĩra onoka ndakarute magongona macio, ndũngĩgiria mũndũ gũkĩinũka mũciĩ. Na nĩ hagĩire mbara nditũ mũno ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩ tũkoragwo na mbara kũrĩ andũ arĩa matendaga gũthikĩrĩria na nĩ marenda mahoere. Ndego ya mũico yathĩnjwo nĩ kwagĩire na thĩna na nĩ kwagĩire na mbara nene mũno, tondũ brother yake ndetĩkĩtie maũndũ macio. Ũrĩa ũgĩtigarĩte ngamaciarĩtwo marĩ atandatũ, anake 8 na airĩtu 2 kĩndũ ta kĩu. Gũkĩgĩa na mbara nene mũno. Akĩmũria ng'ania, ũroimire rũraya ũkĩo tũroge? Atĩ ndĩmũroge na nĩ magongona ndoka kũruta, tondũ gũkũ ciana iria ikuĩte nĩ nyingĩ, mamu witũ nĩ akuire, gũthiĩte kũhana. Ũhoro ũkĩritũha. Mwathani arogocwo. Brother yake amũririe, "Tikiti ndũnjĩraga nĩ mwaragia na bishop." Ona ndingĩenda amenye ndĩ gũkũ, tondũ nĩ araregete maũndũ maya, aranganĩtie na akangania. No nĩ ndathikĩrĩria thĩinĩ wakwa, ngaigua magongona maya nĩmo megũtobora mathĩna marĩa ndĩ namo. Ũramũkararia ndagĩka ĩyo makĩrĩkia gũthĩnja ndego icio, tondũ andũ acio macithĩnjaga nĩ arĩi mũno na nĩ mainũkagia nyama icio, na mũtumia warehagĩrwo kĩero kĩa ng'ombe mũciĩ nĩ mũthuri. Geragia gũtuĩria harĩa kĩoima. Waigua kwĩra tuma kĩrugo-inĩ, menyaga kĩrugo kĩu nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu kwĩna thĩna, tondũ mathiko ma kairĩtu karĩa gake kanini nĩ ma rũciũ. Na rĩu andũ nĩ maramũkĩrĩra, nĩwe ũrarĩire mwarĩ. Na woro-inĩ nĩ mũndũ mũhonoku mwega mũno, mũndũ wa Ngai, mũndũ mũtugi. Angĩgũhutĩria maandĩko ona nĩ ũkũigua mũndũ ũcio nĩ mũhunjia. Kĩndige gũkĩria ũhoro ũcio hau. Rĩu aranjĩraga atĩ no ũgakĩgeria ũgĩũke mathiko ma mwana, ndama ndigũka. Ndingĩũka. Niĩ ndingĩtinda ngĩkũgereria njĩra ndaihu atĩ ngwĩre atĩ nĩ ngwĩciria nĩ ngũmenya. Aca itua rĩrĩa ndatua mbere, Ngai nĩ ariumage thutha, tondũ kũndũ kũngĩ andũ nĩ marakuithio mĩrigo mĩritũ. Na Ngai no mwĩhokeku, na ndikuga mwena ũrĩa arĩ thĩinĩ wa UK. Ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ũkĩmũrora nĩ mũthuri mwega, nĩ mũthuri mũthaka, no kona tena meciria mega, no ndarĩ hamwe. No Saitani akĩriuga ũũ no ũũ aingĩrire meciria-inĩ ma mũthuri ũcio, no akĩremwo nĩ gwĩtiria wara wa mũcukani. Na Ngai akĩũria mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, Ngai akĩũria Saitani, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata ĩyo yakwa? Mwathani arogocwo. Atĩ wona mũndũ ũcio ndarĩ ũcuke, mũndũ ũcio nĩ mũrũngĩrĩru. Ũcuke nĩ maũndũ maya ma thiri andũ mekaga matekwenda kanitha ĩmenye, matekwenda mũndũ wa Ngai amenye, tondũ no ũrĩkanio. Ira nĩ irakanĩio, ndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ na akandũmĩra mũkwa ũrĩa arenda kwĩita nĩ ngari-inĩ yake. Ndona ndĩite, ndona ndĩrute muoyo, ngĩmwĩra mbotige kwĩita, twambe tũhoe, na ndanagĩkua na ndanakĩita kũrĩ maũndũ marĩa tũrakĩaririe. Saitani nĩ araguthũkĩra andũ a Ngai nĩguo kwendaga kuga.
ukona ni waiywo maiyo na ni wahingicwo meciria ndagika nyinyi ugeciria gwika maundu na iundu mataragocithia Ngai. Ariũ na Ithe witũ, no mundu uyu gwitwo Ayubu, iguru gutiri undu ria mucukagira, iguru ni ria mwaragiriria na ni ria mutetagira. Mwathani arogocwo muno. Tareke tucokere kamũra-inĩ ga kanana nigetha ũnyite na tuthome ga kenda tuigue nake Saitani ũrĩa ekuga. To Saitani rĩ arenda kuonia Ngai atĩrĩrĩ atĩ Ayubu rĩ etigĩrĩte Ngai nĩ tondũ wa indo ciake. Mwathani arogocwo. Nake Jehova agĩcoka akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take, nĩ gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na kũrũngĩrĩra nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. Tathikĩria kamũra-inĩ ga kenda. Hĩndĩ ĩyo Saitani agĩcokeria Jehova akiuga, he Ayubu rĩ kaĩ etigĩrĩte Ngai o tũhũ? No igua githĩ ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe nyũmba yake na indo ciothe iria enacio. Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, naguo ũhiũ wake ũkaingĩha thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciothe icio enacio, nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Saitani atĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaiga moko-inĩ maku, nowe mwene rĩ menya ũmũtambũrũkĩrie guoko ũmũhutie. Nake Saitani agĩkiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. Oimire hau ihenya athiĩte gũtarũranga ngoro ya Ayubu. No ririkane harĩa kĩrĩkanĩro nĩ gĩconfirmire nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke na mũndũ mũrũngĩrĩru. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ngoro yaku rĩ ona yakorwo nĩ ĩrahoirwo rũtha ihinda inyinyi nĩ Saitani na ĩgatarũrangwo, kiugo gĩa kĩambĩrĩria nĩ atĩ ndũrĩ ũcuke na wĩ mũrũngĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ona akorwo wĩra waku nĩ ũrathirire mwaka ũyũ, ona akorwo biacara ciaku ciothe nĩ ũrahingire mwaka ũyũ, maũndũ maku mothe nĩ marahotomire mwaka ũyũ, ririkana harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ ndũgate muoroto waho, ndũgate kĩoneki kĩa harĩa ũira ũrĩa ũrarutĩrwo nĩ igũrũ rĩ ndũkae gũte kĩoneki kĩa hau. Tondũ Saitani nĩ aheagwo rũtha agateng'era ihenya, agoka akahutia kĩbanda kĩu, agoka akahutia wĩra ũcio wa mĩkawa. Ta rĩu sector cia hoteli nĩ irahutĩtio mũno na andũ makabutwo mũno, biacara ikathũka, maũndũ mothe makahotoma. Mwathani arogocwo. No harĩa mũraini-inĩ wa mbere rĩ ndũkariganĩrwo, igũrũ nĩ rĩconfirmĩte mũndũ ũgwĩtwo Ayubu. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa mothe tũkũgerera thĩinĩ wamo rĩ, kana ruo rũrĩa ruothe tũgereire thĩinĩ wamo rĩ, gũtikagĩe ũndũ ona ũmwe ũgũtũma ũtirike Ngai, tondũ igũrũ nĩ rĩgũconfirmĩte ũndũ ũngĩ. Igũrũ nĩ rĩũĩ wĩ mũrũngĩrĩru na igũrũ nĩ rĩũĩ ndũrĩ ũcuke. Githĩ ndũkuona ahithũkĩra mũthuri ũyũ aronire ndegwa nĩcio ingĩruta magongona kwao mũciĩ na ithĩnjwo? Ĩĩ nĩ ikĩrutagwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai in form of mbeca, no ti ithĩnjwo, tondũ thakame ya Jesu Kristo nĩ yaiganire na ĩgĩthambia na ĩgĩtheria. Ariũ na Ithe witũ, nĩ Saitani ũrahithũkĩra andũ makaremwo nĩ gwĩtiria, tondũ andũ aya rĩ nĩ marĩ na ũcuke wĩra-inĩ wa Ngai, no Ayubu ndararĩ na ũcuke. Nĩkĩo igũrũ rĩrarũgamire nake rĩgĩtorania rĩkĩhotana, ona Saitani aguthũkĩra indo. Mũndũ gwĩtwo Ayubu arũragio ũthiũ wake na igũrũ akoiga, he kaba indo icio ciothe cinjũre no ndũrie kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa kĩratũma andũ maregenyũke moime kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ ahithũkĩrwo nĩ ndaimono na aguthũkĩrwo nĩ Saitani, ekĩrwo meciria magongona ma ũndũire egũthiĩ kũmaruta mothe. Mwathani arogocwo mũno. Na magacoka makarehe thĩna ũngĩ mũnene mũno na ruo rũngĩ rũnene mũno. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ Ithe witũ, na Ngai atũhotanĩre. Ta rĩu kũrĩ o mũtumia ũngĩ na ndũkanone ũgwati ta ũcio,
mutumia arathie akagura mburinya akathie gucithĩnjĩra kũrĩa kĩanda ngurumena nĩ mutumia agacithĩnja agacoka agacithika tiangĩerirwo nĩ mũnabii acithĩnja acithike no ũcio nĩ ũira ndĩ naguo Mwathani arogocwo nĩ mũndũ ũtũrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai no nĩ ahithũkĩrwo kojo ũcio nĩ wa makanitha mamwe mawe ma nguo ndaihu nĩgetha ũnyite nĩ mũndũ ũkũrĩire kiugo-inĩ no nĩ ahithũkĩrwo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tũtikonfirmĩtwo matu-inĩ ta andũ matarĩ ũcuke na andũ matarĩ ũhinga na andũ arũngĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ andũ arũngĩrĩru ũthamaki-inĩ wa Ngai na andũ matarĩ ũcuke ona mahithũkĩrwo nĩ ndaimono nĩ iramatoria nĩ tũratoria Saitani na nĩ tũgũtoria Mwathani arogocwo Bwana asifiwe rũgendo rũrũ tondũ nĩ rũritũ rĩ ariũ na ithe witũ rĩ tondũ nĩ rũritũ mũno rĩ tarekei twage ũcuke na Ngai ũrĩa twendete tarekei twage ũcuke na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie Mwathani arogocwo mũno ũkona mũtumia agũra ndũrũme igĩrĩ na thenge igĩrĩ thenge iria nene ciahĩa ũguo akerwo we nĩwe ũgwĩthĩnjĩra nĩwe ũrecirie kũnoga atĩ gathĩnja gathika tondũ wahithũkĩrwo nĩ Saitani ndũrahota gwĩtiria na Saitani no igua nĩ kũriũnga arariũnga ũũ nakĩ handũ na handũ ũreciria handũ na handũ haha arariũnga aracaria kĩ ndaracaria andũ a ũthamaki wake aracaria andũ a ũthamaki wa Ngai ariũ na ithe witũ rũgendo rũrũ nĩ rũritũ na nĩ tũthiĩte rũgendo rũraihu na ndĩretĩkia atĩrĩrĩ harĩa Ngai witũ egũtwerekeria rĩ nĩ egũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ na ndũgetigĩre Mwathani arogocwo ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ ndũkae gwĩtigĩra ũndũ ona ũrĩkũ tondũ Saitani nĩ arariũnga handũ na handũ no igũrũ rĩa gũconfirm nĩ ũguo na igũrũ rĩa gũtũconfirm atĩa tũtarĩ ũcuke tũtarĩ ũhinga tũtarĩ na rũmena na nĩkĩo njugire nginya njuĩrĩ cia mũtwe nginya mata maitũ nginya nĩmĩ citũ ikorwo ciĩ honoku ariũ na ithe witũ ũhinga ũthenge ũcuke ũthenge tondũ Saitani ahiũka handũ na handũ egũkwerekeria magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano Mwathani arogocwo na twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona Facebook na YouTube twahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno tũtikũnyitithania magongona maya na ũhoi wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tũtirĩ booster tũrenda kũboostĩrwo atĩ kĩrĩa atĩ YouTube kana Facebook tũtirenda hatutaki katika jina la Yesu Kristo kiacio mekuo maiganĩre kuo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ kiugo nĩ gĩkĩ kũrũngĩrĩra arĩ mũrũngĩrĩru na ndarĩ ũcuke no haha kĩanda rĩ mũndũ ũyũ mũrũngĩrĩru rĩ nĩ ambĩrĩria gũteng'erio tareke tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 na gwĩkinya atĩrĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa ariũ ake na airĩtu ake makorirwo makĩrĩa na makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao atĩ gũgĩũka mũkinyiabu agĩkora Ayubu akĩmwĩra atĩrĩ ndegwa rĩ ikorirwo ikĩenja na mĩraũ nacio ndigiri iho ikĩrĩa hakuhĩ nacio acabea maciharũka mataha nacio ndungata rĩ nĩ kũũraga maciũragire na ũũgĩ wa rũhiũ no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehere ũhoro o hĩndĩ ĩyo atananina kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga mwaki wa Ngai nĩ wagwa umĩte igũrũ wacina ng'ondu ona ndungata wa nina buru no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera Mwathani arogocwo ũhoro Bwana asifiwe no iwa mũkinyiabu nĩoka taketha mkamwini ga 6:17 o kahinda o kau ũcio atananina kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga akaridei meyũmba mbũtũ ithatũ matharĩkĩra ngamĩra mataha nacio ndungata maciũraga na ũũgĩ wa rũhiũ
no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. Ningĩ kahinda kau hagĩũka ũngĩ akiuga atĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyuaga ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao. Mwathani arogocwo. Mũraini ka 19. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo guoka rũhuho rũnene rũima na werũ-inĩ rwahũra nyũmba ĩyo ituri ciayo o ciothe cio 4, nayo yagwĩra ciana na nĩ ciakua, no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩũkĩra agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩgũithia thĩ akĩinamĩrĩra Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ o ũtheri na ngacoka kuo ndĩ o ũtheri. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩtwa rĩa Jehova rĩrogathwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 22, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Githĩ tuona kiugo gĩkĩ gĩa 22 nĩ gĩacokerwo haha nĩ kiugo nĩ verse 1. Tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ ũcuke na maũndũ mothe nĩ amenyire nĩ Ngai wĩkĩte ariũ na ithe witũ. Rũgendo rwa mũndũ gwĩtwo Ayubu rĩ rwahanaga ũguo. Rũgendo rwaku naruo rĩ nĩ rũkoretwo ũrĩa rũhana, no ũraga gũtoria mbara tondũ nĩ ũrĩ ũhinga, nĩ ũrĩ ũcuke, nĩ ũrĩ rũmena, nĩ ũrĩ mũthutũkanio wa iruka. Mwathani arogocwo. Ndũngĩrũgama no ndũhingie, nĩ ũrĩ ũndũ ũtigĩtie, nĩ harĩ na gatithio ũtigĩtie. No thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia kana akĩona Ngai ta ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Rũgendo rwa Ayubu nĩ rwambĩrĩirie kũritũha ariũ na ithe witũ, no he handũ hegũkinyĩra wagĩrĩ nĩ tũrũĩ mũno. Rũgendo rwaku naruo ũrĩa wambĩrĩirie ũtungata-inĩ wa Ngai wakorwo nĩ magerio hanini, Saitani agũteng'eria, reke igũrũ rĩkwarĩrĩrie, reke igũrũ rĩkũhotanĩre. Rĩakorwo igũrũ nĩ rĩkonfirmĩte ndũrĩ ũcuke na ndũrĩ ũhinga, no rĩgũkũrũĩrĩra na rĩgũkũhotanĩra. Mwathani arogocwo mũno. Na hinya wa gũtorania mbara ici ciothe nĩ Ngai ũkũrekereria moko-inĩ maku, tondũ atĩ thĩinĩ wa maũndũ macio mothe kĩo kĩu kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Ayubu ndaigana kũhĩtia kana oige Ngai rĩu ũraheaga ng'ombe ũcoke ũnjĩtie ciake, ũraheaga ngamĩra cia mĩgoma ciake ũcoke ũgĩre. Niĩ Ngai no ũnjĩke ũguo ũrĩa ngũtungatĩte mĩaka yothe ũnina ciana ciakwa? We Ngai nĩ ũrona hau tarĩ fair? Nĩ ũrona hau tarĩ fair? Hau nĩ fair? Nĩkĩo andũ moragia. Ndaigana kũhĩtia tondũ nĩkĩ? Mũndũ ũyũ ndarĩ ũcuke, na rĩ igũrũ rĩ no rĩkũmũrũĩrĩra na nĩ rĩkũmũhotanĩra. Ũguo nĩ rũgendo tũthiĩte rũritũ, na rũgendo tũthiĩte rwĩna mathĩna maingĩ, na rũgendo tũthiĩte rwĩna maruo maingĩ, no nĩ rũgendo tũtarabatara thĩinĩ wa maũndũ mothe kũhĩtia na kanua, kũhĩtia na meciria, ona kũhĩtia na mĩĩrĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Na tũtibatiĩ gwĩcokia ariũ na ithe witũ. Mũkinyia wa mbu nĩoka na nĩatũhe riboti, ibanda citũ nĩ cia momorwo kũrĩa tũrendagĩria iratũ, tũnyũmba twitũ tũrĩa tũrendagĩria mĩtumba nĩ twacinwo, tondũ mũkinyia wa mbu no nginya gĩgũkinyĩrie mbu. Nĩ mwabutwo wĩra, nĩ mwarũgamio wĩra, tondũ kambuni icio cianyu ciothe nĩ ciahingwo, cia ndege, cia clearing and forwarding nĩ kwahingwo. Mũkinyia mbu nĩoka na marũa akwĩra mbai mũcaini haha delivery note, delivery book, ũgacaini hau atĩ nĩ mwabutwo wĩra na mũcara nĩ mwamba mwarengwo nuthu. Tiga kũmaka, kiugo nĩ gĩkĩra-inĩ ya mũico na kĩrĩa namba 1. Thĩinĩ wa maũndũ macio mothe Ayubu ndaigana kũhĩtia, ndaigana kũhĩtia kana akĩona ta Ngai ekĩte ũndũ ũtagĩrĩire. Rũgendo rwa Ayubu rũgĩkorwo rwĩ rũritũ,
rukiambiriria no rukirekerera rugikorwo ri rugendo ruhuthu na rugendo rwi cama muno. Mwathani erogocwo. Rugendo rwitu mwaka uyu ni rwambiriirie rwi ruritu na rukirekerera ni rukoretwo rwi ruhuthu, na gatagati-ini go thamaki uria turi thiini waguo noguo raturugia thiini wa mwaka-ini uri ungi. No thamaki ucio ri Ngai witu arogocwo muno. Niguo ndirenda uhariririe meciria maku kuwaririria thiini wa thina yothe itari undu ungitigitie tiga gukunjwo ni mweneyo. Nawe urugame utari ucuke wi murungiriru wi mundu mwagiriru uge ni gutungata Ngai, ni nguthie o kuria ukunduma, ni gwika o uria ukunjatha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Na ni tukumagaria ngumo ya Jesu Kristo uria iguru ri gutuhotithia. Mwathani arogocwo. Maitho maku leke matige kuona kindu kingi githaka, leke mone kiugo kia Ngai nikio githaka na githeru. Meciria maku leke matige gwiciria maundu ma guthira, leke mecirie uhoro wa thamaki wa Ngai. Ngoro yaku leke tige guthugunda maundu ma waganu, leke thugunde o uria igutungata Ngai uyu. Mwiri uyu waku tiga kututiriria mawaganu nigetha une mathani 10 ma Ngai. Leke ikorwo i hekalu ya Jesu Kristo, ikorwo i hekalu ya Ngai. Hekalu ni rarutururu ni tondu wa wendia no guri uria wi ngoro-ini citu na meciria-ini maitu. Wendia no guri thiini wa miri. Hekalu ino igathuka nikio rarutururu ugakapture ugaikio magongona-ini maritu magakuninira ruciaro. Ariũ na rithe gitu. Ngai witu ni mwega na Ngai witu ni mutugi. Ariũ na rithe witu na Ngai amurathime na mwike wega. Rugendo rũu uthiite na haha ukinyite ni Ngai. Riu nawe ni utuike mundu murungiriru no tuwe matio mega na marumu na mathina maria mothe ugerete thiini wamo, ruo ruria ruothe ugerete thiini wamo waruo woi thiini wa maundu macio mothe Ayubu ndaigana kuhitia kana akiona ta Ngai ekite undu utagiriire. Mwathani arogocwo. Ngai akurathime muno muno na gwike wega muru na mware wa ithe witu. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na irogia nawe rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen amen. Njĩtagwo Bishop John Githiri na tũgũtungataga nawe thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV o harĩa ũratwĩrorera ũrĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩaku. Wakorwo wĩ muohe wĩ muohore, wakorwo wĩ thĩna-inĩ nĩ umĩte thĩna-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku na nĩ wega-inĩ no tugi wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Good night, bye bye. Theophilus TV, Murata wa Ngai.